Mwega mwĩroreri, niĩ njĩtagwo mũrugi wa mega na ndĩ itũra rĩa Ng'araria. Ndakora athuri aya mahorerete haha wega, kĩreke matwĩre marĩtwa mao. Njĩtagwo Paul Kabũti Chege. Njĩtagwo Kang'ethe wa Ng'ang'a. Njĩtagwo Amos Chege. Niĩ njĩtagwo John Chege kuma gũkũ itũra rĩa Ng'araria. Ndĩna kĩũria kĩ haha gĩkoretwo gĩkĩngia mũtwe. Rĩrĩa Ngai endaga ndũmĩrĩri yake ĩkinye Nineve rĩ, nĩ atũmire Nuhu akĩmerio nĩ kĩũngũyũ kana ameririo nĩ thamaki? Get ready, get ready, get ready. Ameririo nĩ kĩũngũyũ. God have mercy upon us. Ameririo nĩ kĩũngũyũ tũkĩrwo tondũ ndiarĩ ho niĩ njũĩ ameririo nĩ kĩũngũyũ. Unajua anacheka kwa nini? Hiyo nĩ kĩĩ? Hii ni maajabu. Ameririo nĩ kĩũngũyũ no tuonaga kĩũngũyũ tarĩ thamaki nĩyo ĩtagwo kĩũngũyũ. Kĩrĩa thamaki ũndũ ũmwe. Nĩ Jona kana nĩ Nuhu? Stop it. Get some help. Aikarire thikũ cigana? Nĩaikarangire we. Tikana nĩ mĩaka ĩrĩ. Nĩaikarangire we. Ciarĩ thikũ cigana? Kĩndũ thikũ 7. Thikũ 7 ũguo. Hau ũguo. Haya mwĩroreri, ĩyo nĩ tabarĩra ya Njĩra Njigue. Thiĩ harĩa YouTube, like, subscribe and share.